Mĩeri 6 mbere ya gĩthurano kĩnene gĩtabanĩtio kanjũ ya makanitha gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo NCCK rĩu nĩ yugĩte kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka ya IEBC ndĩharĩirie kũigana gũtwarithia na mbere mĩhang'o ĩno. Makĩaria na andĩki a mohoro arũgamĩrĩri anene a kanjũ ĩno nĩmaugĩte kwaya gũkorwo na namba nini ya andũ arĩa makeyumĩria ta aikia a kura kuona mũingĩ ndũrĩ na gĩthomo gĩa kũigana kĩgiĩ gĩthurano tũrorete na oho kuorota ngucanio cia ithurano nini iria ciĩkĩtwo icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ makiuga nĩ ũgwati mũnene kuona maũndũ marĩa mahanĩkire gĩthurano-inĩ gĩa 2017 maya gwĩcokera. We call upon all the institutions that have been assigned the responsibilities to respond to such, to take actions on people who are actually creating an atmosphere which is not favorable as we move towards the election. Maugĩte maũndũ maya mangĩaga kũmũrĩkwo wega a Kenya maya gwĩkora magĩcagũra atongoria arĩa matagĩrĩire kuona kũronekana no namba nini ya Kenya makeyumĩria gũthurana. Voter turnout. Elections likely to have very low turnout due to apathy and displacement of people by COVID-19. Ona kũhana oro ũguo nĩ morĩtie mũingĩ kwaga gũte mwĩhoko na kamĩtĩ ya IEBC gũkũ magĩthing'ĩrĩria mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kunanĩra njũng'wa na mũnini wake ndagĩtarĩ William Ruto. His Excellency the President to amicably and diplomatically resolve his differences with the Deputy President. It is hard for husbands and fathers to promote dialogue in family and society when the top leadership of the nation is setting a contrary example. Ihinda-inĩ rĩu nĩ mamenereirie ciama imwe cia kĩũteti nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ gũkorwo magĩtua Kenya amwe a memba ao matarĩ na rũtha rwao. Political parties not ready for credible primaries. People registered into parties without their consent. Watchdog institutions not seen to be doing enough. Take every opportunity to promote peace and cohesion in our communities before, during, and after the 2022 general election. Ngĩribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina.